Kama ritoa ditago mheshimiwa Nicholas Karweru wa Kiragu kuma kuria mathira njiri. Doka torani na inyui ndo doka ndo kamwe tu atazi na pereke. Tondo ne dona rure ritwa gikuyu ne rure kija guthira. Na rure kija kuhuka tondo iguthi wa dongoria itikinyagira nyeki. Dina kiuria kuri athuri agikuyu na kiama kiama. Gimure inyui ndo mutumita rure ukaga direction. Tondo nyui ne moye rere wonire kibake aheo mathaga ma wathani. Agitwa wa mathaga ma wathani. Nimwagirire mathaga mukihumba kibake. Athana ume aka 10. Arachoka aranegira wathani. Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na muna muhe mathaga mau. Mau ma hau turoka niki wathani. Andu Muigai rurire rwa Gikuyu rwothe. Rurathura Rigathi wa Gachagua na William Samoei Ruto. Iyo yari presidency na tukiona makihita maria dweri Rigathi wa Gachagua na William Ruto. Nota Gachagua nwe mutongoria William Ruto wakitwarire wa Gikuyu. Turauga mathaga mau monaire Uhuru. Muthi umagire munekira Rigathi wa Gachagua nwe munaitwa aspire now. Tondu inyue ta thuri ndi maugire ruriri ruru tuthi kura kwa Raila tuthure Raila na ni ruri ni waregire 80% ruriri rwathire rwathire mwena wa Rigathi wa Gachagua. Inyue 20% mukia mwena uri ungi ni turauga mwata guthikiria ruriri tigai gutua macira on your own interest na iko mutokoragia ruriri wa Gikuyu mutia gwiciria uri mureci ni guikara ni uri Gikuyu kiaugire ati utongoria ri wina Rigathi wa Gachagua na wi mwena ucio. Nituramuhoya tunyihitie dinamba na thuri ndirathina inywe no ndo tukumwira mutiye gutwika bias kihoto kiunaga utamugete ni muthi moye mathaga muhumbe Rigathi wa Gachagua ariwe Mount Kenya kingpin kana muthamaki witwa Mount Kenya region niguo bara ucire kuo uraiga mundu ngita kinjura kiuga doi muthamaki witwa no ukaigwa ile kiuga doi muthamaki no agimana kumira mwira jega matiu muthamaki no na ni orire ni moye muthamaki ni Rigathi wa Gachagua turamwira athuri te guteruriri tondu kwirago uri ukahitite kamwe gatutu agekiro higira githe ingiko dramuria na gitiyo kinge muno ruriri ndo ha directions na ruirwa muthamaki witu Rigathi wa Gachagua na mumweke igoko na muhumbe Rigathi wa Gachagua mathaga mau motongoria tondu ni wabici ni munene uri munene ni munene piu thina mu Kenya region ari deputy president na ni wehetire mari andu eri na makineyo mathaga ma wathani ni Uhuru Muigai wa Kenyatta aikoro Uhuru Muigai Kenyatta ni afadire over mathaga ma wathani ri agituika muna jot na mathaga ni tori thakine na kinengera Gachagua mena William Ruto riu Gachagua hari ni munene witu